Andũ mahikania matuĩkaga kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Koguo mũtumia waku mwĩ kĩndũ kĩmwe nake? Nĩ ingĩmuoya. Nĩ njoete ratha twarie ma na iguoete kandi kuoete. Haya. Nĩ ũndũ mangĩmenya gĩtũmi kĩa watho gũtingĩrĩ atĩ na kugongea teke njigue atĩ ũrĩa hatirĩ nĩ wana gũtirĩ mũnuru kuoya thakame ya mũndũrũme mwenzako na we wĩngĩ we ũkorwo wĩngĩ otiwe ndĩrera nĩ mwĩrori nĩgĩ ire ndĩgwe ndamaka tondũ wa rĩrĩ hena ũma wĩho Mwirori wako hore hothe uratwira uri twakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa mwathani na tugagikuria kana wi thayo tugakuria shalom ni kuga thayo ni tuwi mwi thayo ngai wa mwe amurathime muno ni muthite na mbere gutuonia wendo mwega na ria muthite na mbere na gucomment na gutuonia na gutu support ngai wa ria memuoyo aromurathima muno na mwende muno. Karibuni sana thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi haha twina mwalimu twina nake ha nigetha athie na mbere na gutundithia uhoro uria mwega na ni uhoro mwega wa Ngai tondu ni uhoro mwega na ni njui ni mukenaga muno hindi twarehe muthuri uyu ona ndoria ngi twareha ni mukenaga muno na muthie na mbere oro uguo ni tondu tweraga kuhigia erori aitu na makiria muno aria maigua ruthimi rwa Gikuyu tukamwehigia tukamahe kaundu na ndeto ici twaragia haha ni wega tumwirage gutire handu ngigwa ndeto ici ri hangi gutire hindi mutungatiri wanyu ngirugama na nima na unjire ko mutungatiri wanyu na arugama akamuhe ndeto teithia twaragia guku ni hinya muno iwe muhunjia akihunjia kundu kanitha-ini kana conference uhoro wa ndeto ta ici ungicionera oro guku ikaraga hau gathiura mitambo no ikona kiuria uria namba ya thimu ĩ hau no hore thimu no text na tumwiraga message niyo kwa enjaga niyo kinyangaga na ihenya ndigetha munyite uhoro uyu nigetha haria waigua hau ngahati na ki hena kiuria ugeka atia ukoria no horo ucio ni mwega muno karibuni sana na muigwe mwe muciani thengi niguo muthite nginya na mbere na subscribe ni muratuonia wendo muingi muno tuthiete muno ati mwaka uturaugire tukinyia 100 mere tondu tha ici twi 121 na yethiete muno uhoro ucio ni gukorwo uri mwega muno ngai wa mwe amurathime na mwende muno na muririkane kugura nguo kuria gwa Tekiria Service Limited andu acio ni endia uniform cia cukuru tracksuit apron kafuti na ni mendagia indo icio na ubacĩru mwega na makorwo haria githuragia 45 haria mukawa-ini wi hau mariganĩtie witagwo High Point niho mariganĩtie na ni mendagia indo na namba njega na indo ciao ni quality pure metagwo Tekiria Suppliers Limited. They are the best. Ungenda kumakinyira namba yakwa ndikiri hau hurira na ndakwira ni uguthia andu ni kuri andu igana na majuriti uhoro wa kiri icio na magathie na makanjira na ni mwandu atuhenirie uhoro ya atuhire ni wa ma indo ni quality iria njega ni undu ucio uhoro ucio ukiri mwega muno tutekure mahinda muno tondu ndimura tutienda kwaria muno. In fact introduction yakwa ndienda kumikiria like imwe na nganita ndakiria tondu nyenda nigetha tugathie direct to the point nigetha tutigate ihinda ria gwika maundu maria mega heruboro akiroho tuinaga uguo tutikanate ihinda ria gwika maundu maria mega nigetha tutigate ihinda riu ici ria gwika undu uria turehire guku nikio ndiendaga kwaria muno ona ndiendaga kwa advertise indo nyingi muno nyendaga kwa advertise kindu kimwe kana igiri uguo na tideka nyingi teka nini tuthiete ona turu uguo no ndirate mahinda mwalimu thayo ni thayo karibu sana ngeithi cionanagia riri thayo wendo wa Ngai riu ri na nyambe nguhe ngeithi he muthuri wetagwo Francis endagia iratu ajirie ndoka ngugeithie aiye ndageithika njoke ngwire ati ugere hau arore kana ni kuona kiratu gia size yaku etagwo Francis na ni murumiriri witu muno ngogera ho na ni athikagiriria uhoro uyu 45 mwana wa uri wa 44 nona githuragia 44 githuragia 44 uma Naivas ri uma Naivas area entrance ya Naivas hau heka wocie hau hega cibaraka korogwo umanite na west ye umanite na west uthi ukirite uguo
uhetoke riu Naivas entrance ire ngine exit mwenete Naivas okwambirira exit ucoke riu ukire entrance nona riu mwaruka wocie hau uyu Francis wa viatu hau endagia iratu hau na nguo iria njega endagia iratu ni endagia nguo hau ki na ni atufuataga muno na ni endete urutani uri urutanaga haha arumagirira muno anjiraga ni riu ndingihenio ni mundu tondu thikagiria mwalimu Ruco kuma kiambiriria na ngacokerithiria riu ona thaa stoko ni aratuigua ni aratuona ngeithike kugera hau nogere hau tondu muthuri maheni niguo arekana ena size niguo ini ngororaragira Biblia no Biblia ni tuhuthagira Biblia ni tuhuthagira ni tuhuthagira na kwanja umuthi umenya ni ndirathoma ni ndirathoma niyo Biblia no ni yao ni tu woka nayo ni ibuku ria uriri ibuku ria Ngai ni riakwa nona kia ngwire keteke twanjie horo wega ino niyo nguniko ya mbere ino niyo nguniko ya mbere ibuku ria Ngai nona ritwa riri niyo nguniko ya mbere ino niyo nguniko ya mbere ya gutururio ha no giki nikio gitururio kia mbere atia tondu ibuku ni riakwa ndagurire nyama kima ritiria Ngai no ri andikwo ha rika rothe ibuku ria Ngai andikwo ibuku ria Ngai koguo hari ukaundu ranjiru undu uyu kindu githe ungithomerwo haha ugu ugetikira ni kia Ngai hatari ko reason undu wothe ngina muhunjia ngienda gukwira haha ndubata ndatinda wa reason akiriria Ngai na ru kiu nikio nona kuga ibuku ria ria Ngai iyo niyo era ya mbere ibuku ria Ngai ri ni ibuku riakwa na thiini wario ni hari no horo wa Ngai na thiini wa ibuku riri uguo ni hari horo wa saitani o thiini wa ibuku riri na ngina hakiri horo waritio ni nyamu kai bara mwakeli digiri ya bara mu horo nduri ha enda kuga kiugo kiu ni kiugo kia Ngai ni funda yaririe no akiri kutuka ni muraika wari thiini wa funda riu no riu ora kuga ni kiugo kia Ngai kia muraika riu ekaga he tutige na funda tutige na funda Daudi ndarugamire handu iguru akiuga ndenge akiona mutumia uri akiuga reherwo kiugo kiu ni kiau giki ha agitiri ha ki hau ni kiau kia mundu kia mundu kia mundu kwanja wari na meciria ma waganu kiha ke Biblia ini no koguo twathomerwo hau uguo mutumia wene twathomerwo hau agwatwo agwatwo hayai ne hayai agithomerwo na athomerwo athikiriria Mathayo nyerauga atiriri Mathayo nyerauga atiriri nake mugerania akimukora akimwira atiriri mugerania nu ni saitani ongorwo niwe muru wa Ngai ira mahiga maya matuike mugate kiu ni kiugo kiau ni saitani nige haha tandikitwo ibuku ria Ngai saitani na mundu uriru ri kiau ni kia Ngai ni kia Ngai ke kuthomera haha no kanjira thome ni getha ndugagikorwo atiriri ndugira tathoma hau kwanza mundu no ugira kwa atiriri tathoma Korintho 7 no cio turuto uraria ndeto icio turuto ndiri tori akuri ni Ruco na rio ri ari no ngiria no si meheriri magikira ti yone haya ikweli maire kura uguo uguo ni maire kura uguo nugo maire kura by the way andu ni mugarurani wa maundu muthuri ucio ni agaruranagia maundu muno uguo maire kura githemba kiriku kiu ni tuthie na mbere mugwanja cigana thoma Korintho wa mbere 7 Akorintho thoma 12 no ndeigire Akorintho wa mbere 12 7 12 ni holiday tha icio no andu aria angi ngumera atiri na ni nie ngwirana ti mwathani koguo mundu ucio arauga atia niwe aroiga kana ni mwathani niwe aroiga haya atika njoke ringi hau tondu he andu ndahoiga mundu ucio arauga ni kiugo kiu ni kia Ngai we mwenye araugira atia no andu aria angi ngumera atiri na ni nie
na nĩ niĩ ngwĩrana ti mwathani. Ndori atiriri kiugo kiu urenda kuga nĩ kĩau ciugo icio urenda kuga hau kĩau ciake ti cia mwathani. Kiugo kĩa mwathani kĩroiga atiriri thĩinĩ wa Korinitho wetiga maũndũ we arauga niwe we mwenyewe mwandiki arauga niwe ti mwathani. Haya tondũ rĩrĩ ũngĩthoma ta thoma rĩrĩ ta thoma 40 o ino wa Korinitho mũgwanja tuthi 40 ta thiĩ thoma 40 nĩ honde rĩu ĩrauga na nĩyo yanga ya mũico no ũrĩa niĩ ta thoma 39 kwa jetha 39 nĩ getha manyite ikauga atĩrĩ mũtumia rĩ abejambe ngũrie tabatie kugateria tiriri mutumia kana muiritu angehika ari magi atwana twiri uguo muthuri akue nĩ tucibatie gwika atia abati kuhika ringi abatie kuhika ringi niki to akiri munini tugithome hau. Haya mutumia rĩ atũraga ohanĩtio na mũthuriwe o hindi ĩrĩa yothe mũthuriwe arĩ muoyo no rĩrĩ mũthuriwe angĩkorwo nĩ akuĩte ndangĩgirio ahikio nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda tiga no ahikirio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mwathani. Tuthi na mbere. Haya no ũrĩa niĩ ingĩtua we athigĩrĩria ũguo nĩguo gũkoragwo no rĩu hena ũrĩa we aroiga. Haya ĩkweli no ũrĩa niĩ ingĩtua koguo ũngĩigua mũndũ uga no nĩ arabinga ũguo uguo matua marĩa mehoe nĩ atĩrĩrĩ mũndũ angĩkwĩrwo no ahi nĩ akoragwo horetwo nĩ watho angĩthiĩ ahikĩre mũndũ ũngĩ ndatuĩkaga gĩtharia ndikona nyita tondũ ũrĩa nĩ akuĩte hatirĩ no we tiguo aroiga arauga atĩa no ũrĩa niĩ ingĩtua niĩ atĩ hĩndĩ angĩtũra na gĩkeno makĩria no rĩrĩa angĩikara o ũguo atariĩ yani atĩrĩrĩ agĩikara ta kũhika te nĩguo angĩikara na gĩkeno koguo nĩ kuga ihiko nĩ menyama tuthi na mbere na ngwĩciria atĩ niĩ ona niĩ ndĩna roho wa Ngai thĩinĩ wa kĩũria ũhoro ũcio wake nĩ gwĩciria ciragia na roho wa Ngai niĩ ingĩkora mũndũ ũreciria na roho wa Ngai njugaga ndarĩ ndĩmũteithagia kũmwĩra ndarĩ no nĩ Timotheo ĩno nĩ ya Korintho areciria nakĩ na nĩ wandĩkire ibuku rĩa Korintho etagwo Paulo nĩ Paulo Paulo ũnyariraga nĩkĩ rĩu atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũhoro wa ngwenda gũkũria Biblia kĩrĩa ĩnakĩo kĩrĩa Biblia ĩkuĩte ũcio nĩ ũhoro wa Paulo na no igua akĩandĩka no areciria nakĩ ena roho wa Ngai ano hĩndĩ ĩrĩa Paulo weciragia ena ũhoro wa Ngai ena roho wa Ngai ndũthome 11 Korinitho ĩyo 11 mũgwanja 11 ngũthire 11 nyambie mũgwanja tuthome thoma no gũkorwo mũndũ mũrũme we ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhumbĩra mũtwe koguo hĩndĩ ĩrĩa Paulo agĩkira ũguo agĩciria na roho wa Ngai nĩ aroririe akĩona gũtibatie gũkorwo na akũrinũ katigwo aroiga hau nĩguo aroiga arora gũtibatie kĩ kona andũ mehumbĩrĩte mũtwe agĩciria na roho wake no rĩu nĩ maũndũ kĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa me Biblia-inĩ gĩthikĩrie Biblia ĩno ĩno ũhoro wa Ngai na ĩno ũhoro wa mũndũ na ĩna ũhoro wa Saitani ũhoro wa mũndũ nĩguo tindagĩrĩrwo mũno ũhoro wa mũndũ ũhoro wa kĩ wa mũndũ ũhoro wa mũndũ nĩguo tindagĩrĩrwo nĩkĩ tũngĩthoma ũhoro wa Jesũ tũthomera Mathayo 5:48 kana wanjie nginya 45 tũngĩthoma ũhoro wa Jesũ Mathayo cigana 5 anja 48 48 nginyu ngorwo ta ndagwenda nĩyo mũico ta tũcenjie atĩ tũkorwo twacenjia ningĩ nĩ twĩkĩra ti harĩa tondũ ũcio nĩ agĩkuutaga mũthĩ ũcio nĩ akuutaga handũ rĩandĩko rĩtarĩ ho na ndamake arĩ kĩrĩa akuo ti Mathayo 6:35 na ti nginyu
Ndandu mategete gugutugo muthikiririe. Ni makauga ni ndive hega. Ni muhunjia. Haya, tuthome itheru. Icio mamu aki. Ajeitha 45. Twanjie 45. Nigetha mutuike ariu a ithe wanyu uria wi iguru tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru ona aria ega ningi ni oiragia mbura iria athingu mbura aria athingu ni uragiria mbura aria athingu ningi ni uragiria mbura aria athingu ona aria aganu ni undu akorwo mwendaga o aria mamwendaga inyuĩ ni ngatho iriku muonaga kiu ni kiuria kithi etia mbia cia igoti matiekaga o uguo o nao na ningi akorwo mugeithagia o andu anyu mukirite andu aria angi naki githi andu a nduriri matiekaga o uguo o nao tondu ucio na inyuĩ no mwagirire kuna ta uria ithe wanyu wi iguru agirire kuna tubatie gukorwo twi perfect taũ ta ithe witu uria wi iguru no oiga ni mathayo ni Jesu roiga tubatie gukorwo ki turi agiriru tuhana ithe witu uria wi iguru na ndiguaga ati mwiri thegethege kigunyo gia thi wa gubutha utangihota gwathikira Ngai tuhu mutheri ndiguaga uguo ndigua mundu ni ndiriga gukururwo na maitho ni muhunjia kanjira ndungihota gwathika muhunjia ko ndungihota gwathika mundu angihota gwathika no ikarire thaini cia Ngai tondu maundu ma gwathika ni maritu na turakirwo gwathika ni Ngai despite tondu ni njuga gwathika ni Ngai despite ni uragwatha ta thomera 11 igucokerithia maathani gucokerithia maathani ni Old Testament gucokerithia maathani ni hodi irauga atia cigana 30:11 irauga atia ndaiga atiriri hodi tondu ri rethani riri ngugwatha umuthi retigugeteire gukugitira hinya ni kuga atiriri ni kuga tiriritu kana rika kwarahiriria kana gira kwarahiriria yani rethani ria Ngai tiki tiriritu tuthi na mbere retire iguru matuini maria mairu ati hihi niguo uge atiri no ugutwambatira matuini arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage thina mbere ninge retire bari iria ingi ya iria ninge retire bari iria ingi ya iria nigetha hihi uge atiri no uguturingira iria no uguturingira iria arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage 14 gauga ati no riri uge ucio wi hakuhi nawe o kanui-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha uwikage nigetha witikika uwikage ni sawa riu ri rethani rero tiritu niguo gicoga tubatie gukorwo twi perfect ciugo ici cia kuga tutingihota cirauma ku ciugo ici kuga ni cia Ngai kana cia mundu yani Ngai no uge ndukaiye ucoke wigue mundu ungi arauga tutingihota kwaga kuiya taru ngithi itura wanje kuga itharia ibatie gukua wone mundu anjia gwithwa u kiu ni githaria niguo kana wona inama he andu ndarathie uguo ngona atiriri na ndio andũ arĩa mabundithagia watho wa Ngai nĩ wathirire nĩ mĩkora ngona inamo kamenya ũcio nĩ mũkora hena uma atiriri ndĩrĩ taru reke ngwĩre atiriri taru nĩona kĩhengere gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa maathani kĩhengere gĩkĩ gĩa kerĩ gĩkorwo maathani matandatũ tondũ ndanakwĩra atiriri maathani ma Ngai marĩ ihengere cigana igĩrĩ kĩhengere kĩmwe kĩarĩ na maathani
Matandatu. Kĩhengere kĩa mbere kĩarĩ na mana, kĩrĩ matandatu. No nĩ mathani ma matandatu. Mini ni ya mwakĩrĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩka ndweke mũndũ. Haya. By the way, ti by the way, mathayo mũgwanja 12. Mathayo mũgwanja. Jesu atwĩre ũhoro ũcio. Mathayo. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndweke mũndũ. Koguo rĩrĩa ũrauma na ũrenda gwĩkwo, yani ũrenda gwĩka mũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo. Mathayo 17. Rĩu ũrenda gũjoya mũtumia waku. Ũrenda gũthangara ihenya. Oya wako, no wako ya wene niki. Na rĩu mũndũ ake mũhunjia kĩa mũtumia wene. Watho no wathirire. Ake ũkĩhothwo, watho nĩ ũtũire. Ũcio ti ũkora. Ũcio nĩ ũmaramari. Mathayo 7:12. Mathayo 7:12. Mathayo 7:12. Ĩraiga atĩa? Nĩ hondĩ. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ mekagei omo onao. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Kĩmini ni ya watho. Koguo rĩrĩa twandirie kũbica nayo ũrenda rĩu ũnjĩke ũndũ no ndũgekwo we. Kweli. Tandũ kwa mũhiano nĩ athoguo na nyũkwa. Rĩu rĩ ndĩragwo nĩgetha atĩ matuko maingĩhe ũguo. Marĩa wĩ thĩ ĩno. Rĩu reke tũrore. Wa gũtĩa aciari ona ndũgatuĩka mũciari tondũ ndũgũgĩtũra. Koguo nĩ ndumi. Kati ĩyo. Ndakora nĩyo. Number 6. Ndũkanoragane. Norage Ngai. Aca. Nĩ ndũkorage nĩgetha ndũkanoragwo. Ndũkanatharie. Ndũkoe mũtumia na ndũkanoerwo waku. Haya. Ayo tiri no nawe here andĩko Job ugĩte atĩ angĩkorwo ndana maitho makwa manarora mũtumia wene. Mũtumia wakwa roba ngĩrora ini. Kũrora. Agĩkorwo ndanacemerera atĩ kwĩ mũtumia wene. Kũrora mũtumia wakwa roba ngĩrora ini. Nĩ he marĩkũ marauga ũguo. Matingĩthomwo kanitha. Aca. Nyenda ndora rĩrĩ atwatha itũkorwo twĩkũnjĩtwo nĩ mũtwĩjenda ngakũnjĩra ũguo ngarora nĩkĩ tugaga. Ndacokire gũkũnjĩra ũguo ndamakire ũguo tũkorwo tũkũnjĩtwo ũguo. Ngĩũka gũkũnjĩra ũguo ngĩmenya kanitha batie kũmoro handũ kĩovakado. No nĩ nyende kũmenya hau ha Ayubu. Nĩ nyendete maũndũ ma Ayubu mũno. Ayubu. Nĩ nyendete ũhoro wa Ayubu mũno. Thata wani. Job etagwo Ayubu 31. Nyajio taboji ĩmwe. Niĩ nĩtwarĩkanĩire na maitho makwa. Ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu. Nĩ kĩũria aroria. Niĩ nĩtwarĩkanĩire na maitho makwa. Ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu. Amure rũgai nĩ rũrĩkũ rũrĩa ingĩtumĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ingĩtumĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Igai nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa ingĩgwata ndũmĩirwo nĩ mwene hinya ũrĩa ũrĩ matu-inĩ. Githĩ arĩa matarĩ athingu ti mĩtino matumagĩrwo. Gĩtige hau thũgũrũ gakenda rĩu. Kũngĩkorwo ngoro yakwa yanahenererio nĩ mũndũ mũka ngagĩikaraga akĩriariaga hau ndĩkĩrĩa kĩratũma rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma hĩngĩce kĩhani rĩrĩ ndarigwo atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ũrathoma gũtirĩ handũ handĩkĩte nĩkĩ no warute mabuku me mothe makorwo mũtwe. Reke njokere rĩngĩ hau kenda Ayubu 31:9. Kũngĩkorwo ngoro yakwa yanahenererio nĩ mũndũ mũka ngagĩikaraga ngĩcemagĩrĩra
muromo-ini wakwa mundu ungi wa itura ri hindi yo mutumia wakwa arothiagira mundu ungi na andu angi tiganie mamuraragire makimumuragagire mamuraragirire yani korarira ati ni atiri yani wina ungi thiini no hena ungi wikarite hau etereire uriki aume riu mutumia wake nigu aroiga ni amurekereria aba tatadia mwirori we riu atiriri agikorwo no athie kwi mutumia wene wake aroraririrwo hindi na thite kwene eni ona kia wake aroraririrwo eni taru he andu matutu he andu ukoragwo githie na mbere taru ngituri aingi andu matiwe ngituri aingi ni itariho ho atia ndu ngoragia horo wa Biblia ino ndu twirire mwiroreri atia ndatwire twaragia haha ri ndari handu hage angicingia twatuika cio niki tathikiriria Juthufu niwe Juthufu uyu muthuri wa Mariamu we noe muraikara mwira ati ndukate Mariamu aramute tondu no hariwe kwaja matia komaniti ni uyu no ni mutumia wake ni roria mundu agacoka akahikio ni mundu ungi ni kwaja ndia kura tutige na uhoro uyu tutige na uhoro uyu tutige na uhoro uyu niki tutige naguo reke tumenye ma ndakora atiriri mekora mundu kombo ndari atiriri ni uri wa korwo ati woria mundu no wahikio ni ungi first love there is always la first love but where is your first love ni ahikire tene nicio ni mutumia waku hatia na ni ndia muririe ndia gutia andu twekite nake ona uriku ni wamuririe haya iko ndio atiriri ni thino no ihonirio uguo niguo gubatie ubatie gukorwo woria mwiritu uguo na kiko giu gitikagwo tene na tene koguo urenda kuga first love ni uguo tukaumira first love ungiona first love Ngai ni ugaga ate mahoya mau igire maku ungiona ga first love mahoya ni ukwigira no na mahoya macio mundu urenda kuhoya wiigire Ngai ugaga wiigire ndiroiga eko ya long love long ire go long long love ate niwe wathiite he mundu uri utabatie long love no korire mundu ucio akora auma mutumia wene iyo ni long love as long as uma mwiritu yo ni tik tatikuo ho hiro na miko atoro hariwe ruenda kuga atia muthumi ucio tumuhikitie turi ithueri ruwe mutumia waku ni ahikire na yo kihikia wocio ngi twathodhanire uguo na botige adiriri ruwe tungithie andu mahikania matuikaga kindu kimwe koguo mutumia waku we mwi kindu kimwe nake ni ngimwoya ni njoete raza twarie ma na iguoete kandi kuoete haya ni andu mangimenya gitumi kia watho gutingire ati na kugongea teke njigue ati uri hatiri ni wana utiri bunuru kuya thakame ya mundu memwe zako na we wingi uko wingi watu endelea ni mwirori nage ile ndego na maka tondu wariri hena uma wiho tondu ni mani tu na twiragwo 1+1 is equal to 1 in marriage mundu ni acoka tondu tini mundu ungi ni oya mutumia rega guri atiriri etwenda ni thio twenda kuhinga maitho ikuko ndina mukingo ngome na mutumia waku no ugi ha ungikorwo na mukingo ukome na mutumia wa mundu ina mukingo utari na mukingo ni agia muthuri wake ni ekugia atia na field ni ndauma nayo koguo field yakwa ndio umegathi kwi mundu rume uria kana rathi ni rathi kana akigira ku ruwe nendo
andå arä a mehothaga thä inä wa kairä tu kamwe terege tågacamea ithuothe rä gå thiaga athä hako kena mũrimũ tweherie må rimå inyuothe må tuä kaga kä ndå kä mwe na nä kä Hosea aroiga atä Ngai akä na kanua ka Hosea arauga atä rä rä gå tirä å ndå å ngä å koragwo wä kuo kå u kwanyu tiga kå hutithania thakame kå hutithania thakame ti å ti må kakua ti mä tino kä ka må kahutithania å guo nä kå gongeana wakawa ndoigire atä nä constant nä kuga atä tä rä ndå wa kawaida nä gå ndäiguire atä kå gongeana nä ndiå ä gä thå ngå ndarä na ndä må thå ugire å makie tondå rä rä anga nä mama tå mitho na tå tionaga na gwä ciria anga nä tå hå eni there is a reality there eni akä rä reality tarä ke ngwä atä rä rä ngwä re nä tå tirä hakiri tarä nä må hunjia we må hunjia nä ndå rä hakiri nä kä muhunjio ti othe take ndä ndigå kiuga nä å rä kå wä nacio nä må hunjia ndå rä hakiri Jeremia 8:8 å må thå nä ugire å thitå re tondå rä u rä no kainiä atwä ha bibilia-inä ä no tumä te ha bibilia-inä ä no yakwa tondå nä yakwa na rä u ndärenda twambe tå menye nä yakwa ti ya Ngai nä ibuku rä akwa no rä na maå ndå matiganä te eni coke å gä thiaga na mbere nä å kå njä ra må ngä tindä kana na må ndå må remano må tigagä ra u ndå kambe kå njokeria nä å kå njä ra Jeremia 8:8 må ngä tä na må ndå må tigagä ra u kana må ngä tindä kana nginya må ico å yå må tigagä ra u tå thome thoma mohota atä akuga atä tå rä ogä ta thikä rä ria mohota atä akuga mwä na hakiri na watho wa Jehova tå rä onaguo atä na watho wa Ngai må rä onaguo no rä rä kä andä ki kä a maheni kä andä ki marå nä kä garå rä te gä kautua wa maheni ta thikä rä ria thikä rä ria kä andä ki nä handå handä ke kati handä ke he handå handä ke maheni nä guo ndä roria kana kå ringana na thi he handå handä ke maheni kä andä ki gä tigarå rä te gä kautua wa maheni he handå handä ke maheni nä guo ndä roria twä re kå ringana na rä andä ko rä u kå ratuä ka atä rä rä nä kå rä ndå thomere rä andä ko rä u rä ngä andå arä a metuaga ogä mwahota atä kuga atä tå rä ogä na watho wa Jehova tå rä onaguo na atä rä rä tå ngä korwo tå tarä na watho wa Ngai tå tirä hakiri tondå hakiri nä ågä nä watho wa Ngai koguo tå ngä korwo tå tarä watho tå tirä ogä tå thiä na mbere na nä kä rä rä å må thä twä mangä tå rä ahå ra å mwe no tå tiå ä tondå tå tirä na watho koguo twaga watho tå gakorwo tå tarä na kä na ågä na ndå thome 8:8 ä yo na wä kange ihenya mwahota atä kuga atä tå rä ogä mwahota atä kuga atä tå rä ogä na watho wa Jehova tå rä onaguo no rä rä kä andä ki kä a maheni kä andä ki marå nä kä garå rä te gä kautua wa maheni ta thikä rä ria kwanja kä andä nä kä å garå rä ta thikä rä ria koguo kä andä ki kä andä kaga gä cokie watho ka kä å rute koguo tigä tigä kä awagä rie rä u thä na nä atä rä rä å må thä tå kä heana å horo å guo å kä rä må ndå ga tå raheana å horo å cio nä wa caitani ngoria atä rä rä ona he må ndå woririe atä rä rä haiya yani caitani no ere andå macoke mathani-inä ma Ngai kä nä hinya augaga kwanja mathå kio nä master wa kuga mathå kio no rä u nä å roka kwä ra andå mabuate mathani kerwo atä ndå mä rä ä nä wa caitani no kå ringana na Jeremia kä andä ki kä a maheni na maheni nä wa caitani kä andä ki kä a maheni kä garå raga watho
Ndigaranyita. Kigaruraga watho. Kigaruraga ki? Gikautua maheni. Ngũria atĩrĩrĩ. Wĩna ciana? Wĩna ciana? Wĩna mwana wa kahĩĩ? Nĩaruĩte? Aca. Okay. Aiku no nginya kanine mĩaka 18. Wa Ngai kaĩ wa Gĩkũyũ? Ndĩ wa Ngai. Kwanja ndĩ wa mũhĩrĩga wa Jesu. Nduga atĩ mĩaka igana? 18. Taruta hau Bibilia-inĩ. Mĩaka 18. Atirĩ. Nĩ harĩ? Atirĩ. Na nĩkĩ gĩtũmĩte? Haiya. Nĩ mũtugo ũrĩa ndakorire. Tondũ tũtirĩ ũgĩ. Tũbatiĩ tũkaruithia na thikũ 8. Na tũtirĩ gĩtũmi kĩa irua. Tũtiũĩ. He mũhunjia ũmwe ndũrĩka kũnjĩra atĩrĩrĩ. Ndatheka gũtwarĩa kũmenya. No akwa nĩ mahati maheni rĩ. Hena thĩna angĩmenya. Nĩahĩtĩirio mũno nĩ kũrua. Nĩagũkangirio. Niki. Tene kũrua. Niki. Na ndũreti wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩa kũrua. Kĩambĩrĩria 17 ikoje. Ruto mũthĩ ugĩra ũtudio kĩmakia. Hi. Kĩambĩrĩria 17. Ana nĩ kũhara itĩ tũtirĩ tũranjenderetie ũmũthĩ. Tũtirĩtie. No makirio ũguo tukiuga tũrĩkie. Tukiuga tũrĩkie. Thomera kĩrĩa? Kĩambĩrĩria 17. 17. Nje 10. Hi. Nĩ hodi. Na rĩrĩ. Kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũra mũrũmĩrĩire gitu na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no nginya arue. Thiĩ na mbere. Na mũrĩruaga agĩrĩirwo nĩ kũrua kana no nginya akarua. 11 kauga atĩrĩrĩ. Na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima. Nĩ ngoro kana nĩ mwĩrĩ? Nĩ mwĩrĩ. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ. Koguo rũri rwa Ngai. Rwa mbere mwĩrĩ-inĩ nĩkĩ? Nĩ irua. Tũthiĩ na mbere. Haiya 12 kauga atĩrĩrĩ. Mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anine mĩthenya 8 no mũhaka akarua. Thikũ cigana? 8. Bible yaku nĩ ĩrĩkĩrĩe ndandĩko rĩu? Yaku? Na thĩna tamba ũnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuonia rĩrĩ, thĩna wĩha. Tamba ũnjĩra ta wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũteka, nyani tamba wĩyũria nĩkĩ, mũna mwĩyũria nĩkĩ ũtekaga ũguo? Ngwĩciria aingĩ twathomire. Ndandĩko rĩu rĩtirĩ hau. Twathomire 10 theri. Tũtiathomire hau kĩanda. Nĩ kĩandĩki. Mwanjirie kuuga kũrua kũrĩa kwama nĩ ngoro. Ngai ndamenyaga. Injiri ĩracokire gũka thutha kũrua kũrĩa kwama nĩkĩ? Koguo tũtirĩ ogĩ. Tathikĩrĩria. Irua nĩ rĩarĩ covenant ya gũcokia mũndũ bado. Ya gũcokia mũndũ harĩ Ngai. Na tanjũria nĩ ũngĩroria atĩrĩrĩ, thikũ 8 nĩkĩ? Cioka thikũ 8 nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa kanana nĩguo mũthenya wa mbere wa mwana wa kahĩĩ. Tondũ na ithuĩ he handũ tũthomagĩrwo ũguo. Nĩkĩ? Nĩ ũbatiĩ nginya gũtherithia thikũ 8 ciathira mwana wa kahĩĩ. Mũthenya nĩthikĩrĩria. Magongona matitukanagio. Mwana wa kahĩĩ ena thikũ mũthenya wa mbere wa kerĩ nginya wa mũgwanja akorwo igongona-inĩ rĩa nyina rĩa thakame. Mũthenya wa kanana nĩguo mũthenya wake wa mbere akanyitithanio na kĩ? Na covenant ya Ngai. Na kairĩtu nĩ kogo kabia 14. Yakorwo nĩ kĩruka kĩa andũ arĩa mairuaga. Kahĩĩ kaingĩraga na kairĩtu na kahĩĩ kamwe no kaingĩre na tũirĩtu 5. Atĩa? Tũirĩtu tũtitaragwo. Tũingĩraga. Tũhĩĩ tondũ nĩ tũruaga kĩu nĩ kĩruka kĩa arĩa maruaga. Nĩ kahĩĩ karoragwo. Ndikaranyita. Rĩu ta njĩra atĩrĩ nĩkĩ gũtathiĩte ũguo? Nĩkĩ kũihũrĩte ihĩĩ gũkũ ũguo?
Gwire kaundu tathomera thama 12:48 ni uri waria Bathaka ni giathi wiri wa motha ni uri waria giathi asa nduri waria o andu maria atumikire uguo mithiguiti kiria ni indo icio giathi nduri waria meza ya bwana icio ni ndaria niki nduri waria niki ndaria kwanyu gutiriagwo gutiriagwo niki giathi kana thakramedi iti thakramedi ni giathi kiu gia Bathaka ni kungwagira tikuriuka kwa Jesu uguo ki uguo ino ya mweri wena ino kwa jana twina githomo gia Bathaka etigio ndiraoria kana ni ugikaga ati tuthiaga Bathaka kare tuirio uguo ni tukari irio cia kawaida uria mungiri araji muri sapa tathomera kiria tathomera thama 12 thama 12 twajia 48 apaje 43 ni hanini kidogo 43 nake Jehova akira Musa na Haruni o mutugo uria ndimutwiriirie ndimutwiriire no twite ni Jehova ukoni Bathaka ni uyu ati gutire mundu mugeni ona umwe ukaria Bathaka iyo gutire mundu ki mugeni atiriri mugeni ndafati gwika atia kuria Bathaka na ni mugeni hari Israeli tuthi na mbere nduri mugeni nduriri no riri ndungata ya mundu o wothe ingikorwo ni ikugurio ni kugurwo iguritwo na mbia warikia kumuruithia ri thutha ucio ni umiriage ni amiria ni miriage kogo ndungata yo yagurwo na mbia yeka atia yagurwo yamba yoka atia yagurwo na mbia yamba yeka atia niguo ri qualification ni ki agikorwo ni kugurwo iguritwo na mbia warikia kumiruithia ri qualification ni ki ni kumiruithia nigetha iki atia irie tuthi na mbere ko twana tutikanoke Bathaka tuthi na mbere tuhi no muki ari mururu muriri no muki ari mururiri na ndungata ya Musara matikana mirie ndungata ya Musara we urihago gathie botige no muki ari mururiri na ndungata ya Musara matikana mirie niri agirwo o nyumba imwe thiini mutikano imie kanyama ona kanini kayo ja karutwo nyumba kana mume kana mune ihindi ona rimwe riayo giciri tutikagirece na no muhaka kirindi giothe gia ciana cia Israeli kiririkanage uhoro ucio gikiwikaga no muhaka kirindi giothe gia Israeli kiririkanage uhoro ucio gikiwikaga atia gikiwikaga 48 na riri muki mururiri agiuka aturanie nawe na ende kuria Bathaka ya Jehova ri ati muki mururiri agiuka aturanie nawe na ende kuria Bathaka ya Jehova ri andu ake othe arume ni maruithi tiwe ciana yani ukiria Bathaka qualification ndufati uko na kihinyumba tiki Bathaka ini ndufati uko na kihinyumba Weli zoro ru buritu we tigo 48 yauga ndigo yauga 48 urari to honege na ndogatheke aya urari to ndogatheke ati ake othe arume ni maruithio na thutha wa uguo acoke ukuhiria Bathaka ini o iyo amiri na thutha ucio atuike o ta mundu uciarirwo bururi wanyu atiriri weka uguo we hari mucirari nawe kamwe kindu kimwe riu ko qualification cia gutuika we utue ngai akororage ta mucirari niki
Number one. Alafu no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe no gũtirĩ tabau ati ndathi na mbere ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa no twĩna iheo ma overseer tekwa rũrĩrĩ rwao rũtiruaga thikũ ici nĩkĩ gwathire tũkenje kũrora rũrĩrĩ rwitũ rugaga atĩa handũ ũrĩa Ngai augaga mũthĩ ugire tudio kĩmakia ona gũkiumĩra maũndũ maingĩ atĩ ma gũkorwo atĩ taru ngothi ĩrĩa atuĩke rutwo hau tũthomire nyama ya gerima ĩgeka atĩa ĩkarutwo kana ĩgacenjio position ĩkarutwo gũtirĩ andũ macenjagia position nĩ kũrĩ tũticenjetie position nginya gĩkũyũ-inĩ harĩ kaũndũ atibatiĩ waigua eherio kana ĩcenjio harĩ rĩ ĩrutwo yothe nĩkĩ rora haheno na nikio ndegwa atiri haheno horo wa Ngai namu na mundu tuhurunjukaga thino tari muthe ungikara thi uguo ri handu marona ndirauga wega ni niki ni tondu thiini wa Biblia na heno horo wa mundu na heno horo wa Ngai riu ndarugama wa Ngai wa mundu niguo favorite tondu andu ingi menda kuthikiriria tariu ri waigua kuruga no ki no nginya wina mani gwathoma uguo no nginya amena Korinitho 7 abia Korinitho 7 18 haria akiria Korinitho agiciria na roho wa Ngai ya mbere kana ya keri wa mbere haria kugaga ani areciria na roho Korinitho 7 ndthome 18 18 mundu angikorwo etirwo arimu etirwo no yes mundu angikorwo etirwo ari mururiri ari mururi sorry yani uhaginya hanu thomete tondu ndurathoma ndurani correct mundu angikorwo etirwo ari mururi ni atige gwitua ta mundu utaruite na mundu angikorwo etirwo atari mururi ucio ni atige kurua ndio ana tari ndio ndare maundu macio ha ndio na mbere ikumenya nyeka ikumenya kenda kiuga ati kurua ti undu uri bata aya no na haria mwathomire mugitigana ciana ndio na haria mwathomire ndio mwathomire kurua ti undu uri na bata hau niho mwathomire ona kwaga kurua ti undu uri na bata undu ria uri na bata no kurumia maathani ma Ngai na maathani ma Ngai ni marauga urue kweli na no wakorogo na kiandiki kia marua ni kia ni Ngai ni augite riu Ngai no maheni gitikandika ibuku ria Korinitho no wandikire no Paulo no le wandikire digana nake no ni tukuritwo ni Jeremia kana we atiriri Ngai arathite magatheti-ini asa to riu guthomera Biblia-ini uthituke ndaguthomera Biblia-ini uguthituka niki ka Ngai aratha kiandikia maheni ni kandika ta kukiandikia maheni kiandika Daily Nation ni kahena mahiti ka ri undu wa das by the way kiandika the Standard ni kahena mahiti hena wada si hau ni kiandika Biblia-ini lolo gina hau gina ndũngĩhota gũcokia tondu wadas ndio makirie ndio wacokia arafu uri waturehe wega ati ono ndu rangania ni atiriri ati mundu angigwa he handu atananyita no acokie video na thutha athikirie ringi na ringi taru nguri atiriri endi gukuritie kiuria haha mundu mungitania nake ekaga atia mutigagira u Ngai maeni ni hitagia ati gwika atia afatie kumutigira shaitani eti Ngai akindeherie ni ngiona mundu ratigira mundu uri ungi shaitani ni kuga shaitani no hariwe
Harĩ tiwe munene wake. Tondũ mũndũ amutiga tarũ ũngĩra mũne mũndũ na mũndũ mutigagira munene waku. Nĩ tiguo? Tarũ utigagira mũndũ Ngai tondũ niwe munene waku. Akũrũĩre? Andũĩrĩre. Nĩũngĩra mũndũ ũragũtigĩra caitani. Mwarema no. Nĩkuo munene wake no. Nĩ caitani. Akwĩre ngoma arakũnyarira. Ndamera koriri, ndamera timu hau mbere. Ngai 18 ũthiĩte ũguo tũigue kana nĩ wĩhĩtagia nĩ gũtigĩra mũndũ Ngai. Timothy wa mbere 18. Tondũ nĩ ũhoro wa mũndũ na ũhoro wa Ngai. Timothy wa mbere. Timothy wa mbere. Ĩmwe kwa 18. No anjie ũtaro. Anjie na ũtaro. Nĩho ranjia. Nĩho baciũri. Ũtaro ũcio nĩguo ndagũtara naguo we. Nĩguo ndagũtara naguo. We Timotheo mwana wakwa, o kũringana na mohoro marĩa marathirwo o mbere ũhoro-inĩ waku, nĩgetha ũhotithagio nĩmo kũrũa mbara ta mũthigari mwega. 19. Na ũtũre oro ũrũmĩtie wĩtĩkio wĩ na thamiri ĩtarĩ na mĩcuko. Nĩ thamiri andũ amwe maregete kũigua. Na ho ha ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio magagĩkorwo morĩte o ta ũrĩa andũ moragĩra iria-inĩ merikabu yeha. Nao amwe ao nĩ a Humenayo nĩguo na Alexandero nĩo no tuge nĩ amwe nao nĩ Akidero nĩo ndĩmaneanĩte thoma hau nĩo ta njau nĩho ndĩrenda nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ caitani nĩguo marutwo matigage kũruma Ngai. Thoma rĩngĩ nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ caitani nĩguo marutwo matigage kũruma Ngai. Citaikarutanaga. Ũroria maandĩko. Kora kwĩcio nĩ maandĩko. Kotarĩ wanga, kotarĩ mũhonoku. We mwalimu weri. Kora kwĩcio nĩ maandĩko kotarĩ mũhonoku. Rĩu ũcio maitania na mũndũ wanengera na gũgũ caitani. Akũrute. Caitani akũruta gwĩtigĩ kũruma caitani no angĩkũruta kũruma Ngai kana gwĩtigĩra Ngai. Kũruma Ngai. Na rĩu ũyũ arakwĩra akũbundithia akũneane ũbundithio kwa kũmũruma. Koguo ũyũ nĩ opposite. Koguo we kũruma Ngai nĩkuo kwa kũmũruma. Eni. Tatue tuthome kuma hau 19 rauga atĩrĩrĩ na ũtũre ũrũmĩtie wĩtĩkio na thamiri ĩtarĩ na mĩcuko. Nĩ thamiri andũ amwe maregete kũigua na ho ha ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio magagĩkorwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũgĩbuata ũhoro bado nĩ ũrauga ũngĩona ũrathiĩ ũngĩona ũhoro ũcio handũ hataraingĩra. Ũguo nĩ gũkorwo na thamiri ĩna mwĩcuko. Thamiri yaku ĩna mwĩcuko. Rĩu ũbatiĩ gũkorwo na thamiri ĩtarĩ kĩ? Mwĩcuko. No ũgĩkoma na mũtumia wene ũgũkoma nake wega ũtarĩ na kĩ? Na mwĩcuko. We ndũrarĩ na thĩna. Nĩwanyita wakorwo wĩ sawa biũ. Tondũ angĩkorwo yani ũndũ ũrĩa mũũru nĩ ũbundithagio nĩ njĩra ndaigua hunjia makiuga ũndũ ũrĩa mũũru nĩ ũrĩa ũngĩ approve na ngoro yaku nĩ mũũru. No ti ũrĩa Ngai augĩte ũthiĩ na mbere. Na nĩ thamiri andũ amwe maregete kũigua. Andũ amwe maregire. Kũmĩigua. Ndikwenda maũndũ macio. Reke tũbuatage ũrĩa Ngai athani. Tũtirabuata thamiri. Na ho ha ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio magagĩkorwo morĩte. O ta ũrĩa andũ moragĩra iria-inĩ merikabu yeha. Nĩguo nĩ merikabu ya Inaina. Nao amwe ao nĩ a Humenayo na Alexandero nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ caitani nĩguo marutwo matigage kũruma Ngai.
Rĩu ndanyita. Amwe thiriri. Ndanyita. Abu dikio radero utari ndi mana yanete. Ndanyita. Atia. Ndanyita. Atia. He mundu utari na kiria. Utari na thamiri ramukania gwika uguo ni uru. Na akaiguithika. Na ni uru areka. Ati ni abati arutwo. Arutwo no. Ni shaitani. Gwitigira Ngai na no arutwo. Atia. Tondu hindi ugithire guthaka na mutumia wene watemwo ri. Ko take kunena go shaitani. Wagitemwo. Umenye tarugu no arutwo. Ni akirutwo riu agigutiga. Umenye na tofauti ya riri ya uherithio wirute. Na kurutwo ni shaitani. Ndio yorane arutwo ni shaitani. Kaiguire mandiko moigaga atiri ndubatie kuthaka na Ngai uguo shaitani akurute nanyita wani ware mauna mundu oye gathia ukamuneana aigua kamuneana koyo we shaitani umetiriri Jesu oka kugerio ni shaitani amwirire shaitani era Jesu ati inamirira wajinamirira ni gukuhe thamaki wothe wa thi amwirire thie jera shaita jehera shaitani no ni hathi ungi akorwo ta hena ndugu aramuthomera mandiko thie ndiga shaitani agithie no ni ho kondu riu ni gwatuika shaitani ningi akurute na nikero na riri agikorwo ni ati hau ni hero uguo no na shaitani akurinde ti accidentally ndari mundu kwa mutino ndari kwa mutino ni shaitani akurinde ni hara tore riri he mundu wahoyaga kiuga ati Kenya kuisha serikali ya Kenya kuisha ndio keja guthondeka keja riu guthukia no ni aritie tondu resort irauga ati Kenya kuisha ni guo resort iraiga resort irauga ni yo ni kuisha no thondeke ni kuitahia etagia muco ni andu mamenya atiriri haya uhoro no eritwo ndikoro nyita riu menye tiriri koguo kiandikia maheni kwandika thiini wa Biblia nikio giatemeire njira ibuku ringi ritagwo Korani tondu Biblia ni yekirwo shaka kindu gitagwo shaka shaka ni ki hena gitithio yekirwo shaka hagikorwo kwina andu mathagathagwo alternative ya kurehe ibuku ringi ni uru riu rigukorwo rikuite maundu moru na rio kiritiki ritikirwo ni tondu riri rikiri atia taru kwa muhiano thiini wa mabuku mana ma Jesu ni maugite maundu maingi ni maritie maundu maingi na ni maritie maundu tofauti gospel ici nya itugite undu umwe ekorwo kumwe ciuranitwo biu taru kwa muhiano giku kia Judas Judas rikekire ni kwita kwita itire thomera ibuku ria Luka 1 kwaje 13 first look no akurie ni kwita no akurie ni kwita akamandiko muigaga uguo ko thoma Luka 1 13 Luka 1:16 ndo gate kile act ndo ibuku ria rikitwo ni Luka nikio ndirauga ria Luka act ni atumwo imwe 13 16 ndo gate gikuga ta uu ari hawa kwani na bata maandiko mahingio o haria roho mutheru aheanire uhoro tene na kanua ka Daudi ni undu wa Judas uria wari mutongoria wa aria manyitire Jesu amu ni ataranirio hamwe na ithuĩ tondu ari umwe wa 12 amu ni ataranirio hamwe na ithuĩ akigairwo rugai rwake
rwa utungati uyu niguo tuthi na mbere ikumenye kwa na riri mundu ucio ni agurire githaka na musara wa waganu wa number 1 no agurire githaka ni Judas nake tuthi na mbere na musara wa waganu wake akigwana mundu agiturukanda akiuma yothe koguo atiriri kuringana na ibuku ria Acts Judas agurire githaka eko githaka-ini kiu uguo arugamite uguo arite njaro uguo akihura soma ndagiturika agikuo tuthi na mbere ndaikiuma yothe naguo uhoro ucio ukimenyeka ni andu othe aria matuire Jerusalemu na ni undu ucio githaka kiu gigitwo Akeldama niguo Akeldama na ni ruthiomi rwao uguo ni takuga githaka gya thakame ni ndu ndago turigira ku yetiro githaka gya thakame niki githaka gya thakame niki ni ndago turukira ku we ukuga Judas ni kekire ni kwitire warutire ku maundu macio oire muko akeita oire muko akeita ha ndoigwa kweita asa kana muko watwikire asa no agurire githaka ni Judas we mwene ndauya au akweita warutire ku hatigire Biblia ino we 27 mathayo koji 3 Mathayo Mariko Luka Johana 27 kwa jithatu ni hode hindi yo Judas uria wa mukunyanire ona ati ni atwirirwo itwiro riuru akihera agicokeria athinjiri Ngai aria anene na athuri mbia ciao cia fedha 30 akiuga atiri ni njihitie ni gukorwo ni ndiraneanire thakame iria itari ona kauru nao magicokia makimuria atiri kai ucio akiri uhoro witu menya ari we uria ugwika nake agiikania mbia icio the kuu hekaru thiini kuringana mathayo no ni agurire githaka Judas asa niki ekire mbia cikania na kugithinjiro thiini hekaru agithie akiita ini athire akiita mbia cieko zi hekaru asinyugutite tuthi na mbere ugithia atia na wathinjiri Ngai aria anene makioya mbia icio makiuga gutiagiriire cikirio ithanduku ria muhothi ni undu cumite thakame na magithie ndundu mbia cia maraiti batie kuhothwo na magithie ndundu makigura githaka kiria kia mubi nacio niguo ni mubi nacio gituike gia guthikagwo ageni koguo kuringana na mathayo no agurire githaka ni aya athinjiri ni kuringana na Acts niwe mwene ni Judas toikate harathi atia we tuthi na mbere githaka kiu getirwo gya thakame niki tuthi na mbere na tuma kicigana na magithie ndu makigura githaka kiria kia mubi nacio ni gituike gia guthikagwo ageni ni undu ucio githaka kiu gitagwo githaka gia thakame o nginya umuthi hindi iyo niyo ciugo iria cia munabii Jeremia cia hingirio iria oigire na githaka kiu yatwikire gia thakame nendo wa mbicio cia ndirio ki Jesu ndiganyita nginya umuthi no kuringana uria ni tondu ndane ni aturikiire ku haturikiire githaka-ini kiu agurire riu ni kuhana uguo ta riu ungikora kanitha irarugama no ni guturika na igikagwa ni kuita mungika athia mutukanirwo ta riu Acts niwe wandikite ibuku ria Luka niwe wandikite ibuku ria Acts riatumwo
Na bado nĩwe wandĩkĩte ibuku rĩrĩa rĩake. Na thomera Luka harĩa mbere. Luka. Mathayo Luka Johana. Luka cigana? Luka ĩmwe. Twanjie Luka ĩmwe ndũthome ĩmwe. Kuona atĩ andũ aingĩ managwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio. O ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wamo nĩ aira arĩa mamonire. Rĩrĩ, Luka nĩonire. Mameoneire. Luka nĩonire. Asa. Kwandĩkire kĩ? Ũndũ ũrĩa ndeto cia kũigua. Thoma kĩrĩa? Luka ĩyo 3:23. Luka ĩyo 3:23. 23. Nĩho tũrĩ. Nake Jesũ we mwene rĩrĩa ambĩrĩirie kũrutana nĩaninĩte mĩaka ta 30. Mĩaka ta 30. Nao andũ mageragĩria atĩ nĩwe mũrũ wa Jusufu wa Eli. Andũ mageragĩria kwĩgerereria. Nĩwe mũrũ wa Jusufu wa Eli. Nĩwe Jesũ nĩ wao. Wa Jusufu wa Eli. Jusufu itha Jusufu baba Jusufu etagwo atĩa? Eli. Nĩma. Ndĩrĩ handĩkĩtwo. Jusufu wa Eli. Gwetwo handĩkĩtwo. Eli. Coka Mathayo. Atĩ wa Mathatu wa Lawi, wa Meliki, wa Janai, wa Jusufu. Rũgano rũu marĩtwa macio nĩ maingĩha. Coke Mathayo. Coka Mathayo. Thoma 1:15. Mathayo 1:15. Nĩho ndorete nĩho ndĩ. Atĩ baba auga etagwo atĩa baba wa Jusufu? Eli. Nake Eliudi agĩciara Eleazaru. Nake Eleazaru agĩciara Mathani. Nake Mathani agĩciara Jakubu. Nake Jakubu agĩciara Jusufu. Baba wa Jusufu etagwo atĩa? Jakubu. Nĩ harĩa. Ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Jesũ ũrĩa wetagwo Kristo. Rĩu ngĩũrio kĩgeranio-inĩ baba wa Jusufu etagwo atĩa ũngiuga atĩa? Jakubu. Nĩ ũngĩmakĩrwo na Luka. Eli. Ũbatiĩ kuuga marĩ na baba. Ũbatiĩ kuuga na baba Eli. Kana ũrĩa arĩ baba mũnyinyi. Toko etagwo Eli Jakubu. We. Tarora uka wao. Uka wetagwo atĩa? Ũyũ. Uka wa Jukufu. Wa Jusufu. Kana wa Jesu. Uka wa Jusufu etagwo atĩa? Etagwo Mathani. Mathani ciara? Mathani to nĩ waciarire Jakubu. Ndacoka harĩa Luka. Luka eti Mathani, Luka wa weti etagwo Mathani. Luka 1:18. Etugo tuma. Luka 3:23. Cuma Luka 3. Nake Jesũ we mwene rĩrĩa ambĩrĩirie kũrutana nĩaninĩte mĩaka ta 30. Nao andũ mageragĩria atĩ nĩwe mũrũ wa Jusufu wa Eli. Tũndĩbweka atĩrĩ wa Mathati. Wa Mathati. Wa Lawi. Wa Meleki. Wa Janai. Wa Jusufu. Asa. Ukahe handũ ramona. Nĩ ũcio taine njia aruta na huru. Taine njira heanĩtwo. Harĩ na wa Matathia. Wa Matathia. Na wa Amosi wa Nahumu. Wa Isiri. Ata Isiri? Isiri ni Esiri. Wa Nagai. Athikĩrĩria. Biblia yenye atandĩkaga atathoma. Haha. Kohoro ga kũrĩkanĩrwo. Ga kũririkanwo.
ni gakuririkano kahoro ka kuririkano andu maririkanaga magithoma Biblia eh Biblia niyo mande atauria Biblia ne maugite oguo etini ndiroiga ni ora makuwate na makuwatwike atia ni kohoro ga kuririkano turirikanaga horo ucio thini wa mafuku ndi hado na hata tondu handikitwo thini wa mafuku wa kirikaniro ni sawa makirikaniro thini wa mafuku ma kirikaniro kiria kieru haria handikitwo ciugo cirigireirwo in bracket cirigireirwo in bracket muthomi ni amenye ati ciugo icio itiandikitwo thini wa marua maria matene muno ma ibuku ria Ngai no ni ciengereirwo thutha-ini na riri ciandikitwo haha njirigire tondu iha thini wa mafuku ma githungu ma tene 1611 ona mafuku mangi matauritwo uhoro tene na thiomi ingi marua macio mega ma tene muno matakoneka yarika ani ndi ndathoma haha atiriri nikyo ngũthoma gakahora nigetho na ni nyite asa hera thina umwe hera thina angikorwo Biblia yenyewe rauga ati he maundu mongerere hau atia so there is a problem tukuhaya Ngai muno atuhe ugurio mwega wa buku ino na mandiko macio twathoma atiriri utaru ungikorwo riu hari haguteaga ni hari hongerere ugwika atia no hoire Ngai aguteithie ni hoye Ngai kana ni urorema ni umenyete riri New Testament ni controlagwo ni kiria ni udi ni ui taru ugikora kundu New Testament ko taratwarana na udi ufatie kufuta udi kana niu udi tuhuthire niu akigwa ru mekaga maundu mamahitia udi ni ifatie gukorwo ikimurika eno tondu menyete riri Ngai ni ndagiugwa undu acoke njege ati kana mu iwe mutikariage nguru kana muriage hena ciugo urutero atikiria muthi no amakia muno na uhoro ucio tondu hari uhoro hau nginya thaa ici nduri uratiga kumakia hena ciugo cikoragwo guku thiini wa Biblia reke nguoni ta iriku for example muhiano example makaga gwikira bracket na meho ni magwika ati na ne no taruta 33 ino tora 33 na Johana 12:33 Johana 12:33 Johana Mariko Johana 33 Johana 12:33 12:33 ni hode tasema kuma 29 nyajiri ha 29 o Johana 12 nyajiri 29 ikuga tawo tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho na gikiigua ni kururuma kwa ruruma tondu ni kwaririo ririo kirindi tacoka na hutha wigo ni atarirwo 28 awa kigocithie ritwa riaku oiga uguo iguru gukiuma mugambo ukiuga atiri ndirigocithitie ona ni ngarigocithia ringi tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho na gikiigua ni kururuma kwa ruruma ikiuga ni kururuma kwa ruruma ikiuga ni kururuma kwa ruruma angi makiuga atiri ni muraika wa mwariria
nake Jesu agicokia akiuga atiri mugambo ucio ndunoka ni undu wakwa woka ni undu wanyu tuthi na mbere riu ni hingo thi ino igucirithio ituiro ni hindi igwicirithio ituiro ni hindi igwicirithio ituiro riu munene wa guku thi ni ekuingatwo na nie ndahaicio iguru kuma thi ni ngaguciriria andu othe moke kuri nie na ni oigire uguo akirota na iguire uguo ni bracket irageria gutaura no ni yumaga nja yoria uhoro uri okay ati ni ugire na ni ugire uguo akiorota gukua kuria agakua asa ndaguo tiugo maanishaga au atiriri augire riu ni hindi thino igucirithio ni ndi munene wa nja wa thino wikio ki nja na ndarikia kwa icio iguru ni kuga atiriri hindi ria ma ikamenyeka tondu we uhoro wa ma hindi ria ma ikamenyeka andu othe ni makahonoka niguo maanishaga hindi ndarikia kwa icio iguru yani mayamenyeka yo iguru niguo mayamenyeka andu othe ni makahonoka uguo niguo maanishaga na makiuga atia te maanishaga uria gakua mekaga conclusion no tiguo turugithoma bado thini wa ibuku ria Mariko 7 he andu agwetaga uhoro wa irio wacoka kaigua atiriri mwandiki akauga atiriri na kiugo gwa maanisire indo ciothe ni theru turi ikora nyita we nanu wandika tiguo thio oiga ya kumaanisha atiriri taru ungikorwo mwi handu ungithi handu kana mundu angikuruma atire kiguru ana ngitinda kuma rucini agukora okenya kure ngui nu ngui ke uguo akurume ngina hwaini ndungetha no ngitie ruma na kiugo kimwe no wathaha niguo maanishaga nitondo atiriri maundu macio mothe ni uraigua no ni magucoka makweherere no kiundu kimwe kingiuma thini waku witane ngui niguo ni muthahu no gutindo kirumwo ndungetha urugo maanishaga no riu ri andiki magaturehera ha irio nigetha twambure ngurwe twagarare rĩathani rĩa Ngai koguo ciugo icio ciongereirwo ni ciao ni cia mundu si haha na riu atiriri angikorwo ni turerwo atiriri tuhota atia kuga turi ogi na watho Ngai turi onaguo ni kuga atiriri umuthi tukigwa tutari watho-ini wa Ngai uguo ni wacenjia uguo tiandiki ni gacenjia tutiri ogi Deuteronomy 5:5 tathoma 5:5 Deuteronomy 5:5 Deuteronomy kini kirikaniro kiria kieru gikorokana kieru kini kiria gia tene Deuteronomy ikoragwo iri 5:5 dari gucokeria maathani ni gucokeria maathani na Deuteronomy dauga ni dari niki namba Deuteronomy cigana 5:5 atiriri ndemurutite irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro ma cira ota uria Ngai wakwa anjathaga niguo mukamekaga mu bururi ucio muguthii kwigwatira utuike wanyu tondu ucio menyagiai ona mumekage ni gukorwo macio nimo marionanagia uge wanyu ona uhoro wa uria mumenyete maundu mukionwo ni nduriri iria iraiguaga uhoro wothe wa irira icio cia watho wa kurumirirwo nacio ciugage atiri kai ti theru ruriri ruru runene ni rugiri ona kai ni andu mamenyete wega maundu urohigio niki ni maathani ni irira cia watho thomera Joshua 1 wathoma cogocokeria mathezi cigana 4 ndathoma 5 na 6
ijana na ithathatu Tathomera Joshua 1:7-8. Joshua 1:7-8. No riri wegita okugea na hinya na umiririe muno umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utarie uria Musa ndungata yakwa agwathire wikage ndukanagarũrũke na mwena wa urio kana mwena wa urio ona kana wa yani ndukanathie mugaru na watho witeithie kana witeithure unyite wega ni gukuo witeithie kana witeithure tuthi na mbere ati utige nigetha ugiage na ugi maundu-ini maku handu o hothe haria urithiaga koguo nigetha ugie na ugi urabatara kuigua maundu maria Ngai athire u athire Musa tuthi na mbere tuthi kenda ni inyanya tuma nyanya ni twathoma inyanya ni sawa koguo ndio kana wanyita riu no riu haka twina thina uhoro wa ugi twathoma mugwanja tutinathoma inyanya uhoro wa ugi ni twero turangiririe na twateithania na ibuku riu taifukuria no rero ndugabuata watho riri na ndirakura no nginya ubuate watho ndirakura ndugabuate tuthi na mbere inyanya kegwa atiriri ciugo cia ibuku riri ria watho itikana tige kwario na kanua gaku no makiria ni ugaciaragia mohoro-ini macio muthenya ona utuku nigetha umenyagirire gwika ota uria uhoro wothe utarie uria wandikitwo thiini wario ni gukorwo weka uguo mithire yaku nigatuma ugacire ona ningi ni ukagiaga na ugi maundu-ini maku koguo Ngai andikire ati gukorwo na ugi ni kuigua watho wake aigua watho wake wina ugi no tari watho-ini wake tutari watho-ini wa Ngai tuirimu niguo ndanyita koguo mundu atigwo gika mathabu atiriri hihi ni mugi we mugi mundu ria mugi ni uraigua watho wa Ngai na to guthoma mandiko tondu mandiko maya ngwire nigetha marutirwo wira ucio mabite kuiguthwo makiria ma miaka 1000 okay na Old Testament copy icio ciari na andu New Testament ni andu matari na copy riu igithie guthondekwo nigetha fiti na Roma na nigetha Roma iture gite-ini kuhuthira ibuku riri ndikana nyita na nigetha andu mature magayukanite tondu mwagayukana mukorwo mwe moko-ini ma Roma no mutagayukanite mwe moko-ini mao ma Ngai mwakorwo yani mugika ciiko imwe mathani mamwe yani mukorwo mwe undu umwe okorwo ne kuri ithuothe tukorwo twiki kindu kimwe ni njugaga uguo kaingi na bathi mune 0705 kahora 0705 560 757 utigire no share video ino o subscribe no comment hari uguo no kwamburu no ukirumana maundu macio mothe wike na makiria mothe aririkane gushare andu ingiria kwahoteka nigetha video ino ikinyire andu aingi na mamenye uhoro wa kiugo kiria wagweta atiriri mwahikania mutuikaga na ni muhunjanagirira riu ayati kindu kimwe koguo itigana mutumia wene ndukamake nimbo mothe urekite wacokerera Ngai macio mothe ni mathire so tigana mutumia wene tondu riria woya mutumia wene ukorwo wete muthuri ucio ngigutiga hau uguo ukiuria kana ni uri hakiri kana niguo kana ni uri ugi riu gike mathabu ukimenya ni uguthi kuingira thiini wa ugi kana uguikara onja niguo njugetha thayo mugenda ihinda riega thayo na ni muona mwetikira gwathika niguo thayo ukaga thayo shalom riu ri murori wakwa ni twakire tafari ya itu ya muthenya wa muthi ni tukenete muno niwe ni uri uthite na mbere na kurespond wega uri uranjirie ngoragire riu tumai ni wona ni aranyua tumai na ni ndiranyua no ni ni hari tendete mai muno ala ndimenyaga niki ndagitari ni ariuka Daudi wa tene njire niki tumaga nje kwenda mai muno no Ngai wa muya murathime na mwende muno
na muririkane kugura uniform na aprons na nguo cianyu iria njega cia uniform haria Tekria Suppliers Limited makoragwo haria Githurai ungimabatara tondu ni tukirutithanagia wira nao hurira namba yakwa ya thimu hau na ni guteithika muno undu uria ungi ndimwire thini wa kambuni ino itu ya Lazarus Impressions Media ni tukoragwo ni tumwoyagira video iria njega muno thini wa event yaku live streaming no ndakwire gicikorola hau ni ukuona we take the best. In fact ni tutongoretie muno gwekwo utuiria ni tutongoretie na kuya the best quality ya live streaming guku bururi-ini witu wa Kenya ni undu ucio mutugerie ithura ni mukona na mutikerira tukoragwo na tent na tukoragwo na sound ingihundi nginya andu 10,000 na ni turi nginya ite cia mithemba yothe ungienda guku kwa Lazarus Impressions Media ite nginya cioro iria cikoragwo cia mobile cia gukua ugethi event nene ni tukoragwo nacio cioro ite iria njega muno cia executive na cia VIP ni tukoragwo nacio ona loud table na tugakugemeria wega ona jukua ni tukoragwo nayo ikoragwo haria mbere tungeria ni ukuona na ni ugakena na ni ugateithika ni undu ucio tugukinya tabarira itu hau muthenya wa muthi na namba yako ya thimu niyo i hau no ngenda guka gukutuhe horo wa Ngai kana gutumiria thini wa rugendo ruru tuturaga na kana guku thini tuturaga no uke namba yako ya thimu ni hau na ithuĩ tumwiraga tutirihagia mundu kundu kuingi guka kuheana nginya ungithi kuria TV ni itekugweta ni iriku ni urihaga guku tutirihagia mundu kindu ona kiriku tondu ni twi wega ota wega ati mundu wiririire kuruta wira wa Mwathani ni wira mwega muno eririirie togo mwarimu eririirie gubundithia andu horo wa ma nigetha ukamenyaga ma nigetha mundu agikuhenia ati gura kina ati nigetha ugie na kina mandiko marakuria wega muno aterekio hako maguta nigetha ugie ciana ona nigetha ugie ciana leo mwarimu akuria wina ugi na ni Biblia ya guthoma tiwe woiga ni Biblia yuga mundu wina ugi ugi ni kumenya mathani ma Ngai na ni monge mafuata ri ona ugika mathabu marore wega reri hakiriguo hakiri na uma wi hau we ungifuata mathani macio ri you have everything we guku thi ni undu ucio nginya ria tukona ri ngeta farire teno shalom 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 thayo